Njĩtagwo Wambui wa Njoki na ndĩ ũmwe wa airĩtu a rũrĩrĩ a Mount Kenya. Na haro nacio ici cia kĩmũciĩ nĩ iroka nĩ irarehe thĩna nĩ tondũ ciana ici citũ rĩu especially nĩ ũndũ wa corona cikarĩte mĩciĩ ikaga hope, na rĩu nĩkĩo ũrona atĩ mũndũ nĩ aroka gũtuĩka nĩ araingĩria maũndũ marĩa matarĩ na njĩra atĩ mau nĩmo ararehe nĩgetha ciana citũ cituĩke cia kũrĩra. Aciari aitũ nĩ manyitĩrĩre ciana citũ onokorwo me mĩciĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ university, na ithuĩ aciari tũgerie kũmombĩrĩria na kũmonia njĩra. Okay, hama rĩtwa njĩtagwo Janet Warigia. Niĩ nĩ ngenete mũno tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩreĩta Daughters of the Mountain, arĩa a rũrĩrĩ nĩ moka gũtũ boost kĩwĩra. Tene hau mbere-inĩ COVID rĩrĩa ĩtarokĩte ndĩrarĩ mwandĩke nĩ mũndũ saruni yake, no rĩu kuma COVID yũke na gũtikĩrĩ wĩra, rĩu ndĩ mũciĩ ndĩ idle. No rĩu tondũ Daughters of the Mountains nĩ moka na mandeithi na indo ici cia saruni, rĩu no nyanjie wĩra onokorwo ngũthi mobile no hũre clients ngathi ngamakĩndĩra mĩciĩ-inĩ kwao. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa corona wokire nĩ andũ aingĩ magwĩte thĩ, mawĩra mothe me thĩ, lakini nyinyi kama group of the yani ta inyuĩ ta group ya Daughters of the Mountain nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwĩrutĩra kuoya andũ nginya mũkona wega mũteithie andũ ta ithuĩ hamwe na group itũ haya Daughters of the Mountain. Ingiuga Ngai aromũra.